Thiũrũrũke DJ. Thank you muno. Thank you muthungatĩri nĩ gũtũhe kanya ga kũina. Ngai arokũrathima mũno. Tondũ ma nĩ atĩ twaina ũrũgamĩte haha na ngoro citũ. Oh, thank you. Thank you. Ah, ah, mũtungatĩri Samini. Ũrĩa ndagakũmakie. Ũrĩa ndagakũmakie mũno. Tondũ hena rwĩmbo araugire ona ti kũina araina. Nĩ kwandĩka. Thank you mũno. Na nĩ tũkwendete mũno mũtungatĩri Apostle Sammy K. God bless you. Thank you. Thank you. Gũtingĩaga gũthiĩ ũguo andũ a Ngai. Kahora, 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 Bishop Lucy, ũka haha okorwo nĩ gũkorwo ũka haha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ a Naikuru. Ici rĩ, rora haha, na nĩ cia mũndũ wa Ngai nĩ atũma. Nĩ eci wa wiri. Ndanahota gũka, nĩ agũtũmĩra ciringi 3000. Mũhũrĩre iruhĩ rwega ndamũthaitha, mũringĩre iruhĩ rwega. Asante. Andũ a Naikuru, nĩ ndamũiga mũno. Na ndamũiga mũrĩ a mũico na mũkinyire mbere, no Ngai nĩoĩ gĩtũmi. Karangu kwenda atĩa? Bishop Lucy Njoki, Bishop Lucy nĩ akũhe ciringi 2000. Hũrĩrai Bishop Lucy rũhĩ rwega. Bwana ndĩrakũne mbia ndũranjoera. Ĩ Sara, Sera. Thutha wa gũkua na ngari tondũ ũyũ arehirwo na ngari ya mũtongoria ũyũ mũrona gũkũ na reke ndĩmwĩre ũrĩa ũmũrire nĩ gũkwagĩra noguo gũkĩte tondũ Ngai nĩ amũkĩra mũno ciringi 5000 na nĩ ekũmũhete ciringi 15,000 mũhũrĩre irũhĩ rwega etagwo Karangũ wa Mũraya. Kairĩtu nako gaka ka makondo nĩ gakũrehera ciringi 1000 na tondũ igongona rĩakwa rĩ mweri wa ĩtano ndikwamba gũtinda ngĩgwĩtĩra thaa ici no nĩ ngũikara ngĩgwĩtagĩra. Njikĩria huo, njikĩria huo aru ĩno. Asanti. Rĩu ndĩrenda mũikare thĩ ũguo nĩgetha ndigwo na andũ aya nĩgetha mageithanie. Aya, gate path. Nĩ ndĩrakuona nĩ ngorĩte ndeto ciaku, nĩ njũĩ nĩ ũkuonaga mĩtambo-inĩ rĩrĩa ngũthomaga haha ndagwĩta na ndauga ũhoro wa ũrĩa wĩkaga na wĩra ũrĩa tũrutagĩra mwega wa gũtũthithia mĩgũnda ĩna taitũ na no ngũcoka ngwĩte haha no no ngithĩtie andũ aya haha nginya ngamaka ta ingĩikara riũ rũgama haha baba. Ũyũ nĩ mũtungatĩri tũtĩĩte mũno. Mũtungatĩri tũtĩĩte mũno na nĩwe baba wa Njoki wa Ndegwa. Nĩ wega tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Aca baba wa Njoki ũrĩa ta rũu ti ũrĩa ũngĩigua we. Ndaiga atĩrĩrĩ, tũhũrĩre baba wa Njoki wa Ndegwa rũhĩ rwega. Asante. Ũyũ nake nĩwe mami wa Njoki wa Ndegwa. Ũyũ mũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩndania kwĩna andũ aingĩ tũrete mbia ciao. Shikoka mama. Ah, hey, Shikokei, sorry. Ngĩgwĩta Shikoka. Shikokei, sorry. Na Shirorita nĩ ndĩramuona mũrĩ andũ aingĩ mũno. Ona Kijo nĩ ngũmuonete hathiĩ kũrĩa thiĩ. Na gate party na andũ aingĩ matoete mbia ciao. No andũ aya ndamanogithia mũno. Mũnjĩtĩkĩrie nĩ mũciari ageithanie. Enda gũtũmenyithania nao atũmenyithanie nao o ũrĩa ekuga. Nĩ njũĩ nĩ mwani understand. Mũtikahũre. Rehe maiki ĩyo ĩngĩ. Kana ũhũthĩre ũyũ, no ũhũthĩre ĩno. Mwathani arogocwo. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Jesu. Mũrĩega? Niĩ ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Nĩndĩragoca Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa ekĩte. Ngaigua kũnyiha mũno ndĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ kwagĩrĩra Ngai kũhutia andũ ake na mageka maũndũ mega. Njuge Ngai wa muoyo aromũrathima. Ithuĩ tũkire tene nĩ tũgeretie gũikara na nĩ tũkenete tondũ ũndũ ũyũ nĩguo mũtũrehete na tũtingĩkiumire tũtaũrĩkĩtie. Koguo nĩ ngiuga Ngai wa muoyo aromũrathima, arogwĩka maũndũ mega. Kũrĩ twatũnganĩte nao kũrĩa gwitũ Nyandarũa tondũ kũu nĩkuo ndungataga Ngai. Rĩrĩa ndarĩ na igongona rĩa ordination kũrĩ mokĩte, kũu nokuo ndĩratungata. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndakiuga nĩ ngũgĩũka nĩgetha ngĩkenere kĩrathimo kĩa mũirĩtu, tondũ he mũini ũrainire ũroiga kũrĩa aciari matakinyire rĩu ciana nĩ igũkinya. Mwathani hakuhĩ. Koguo rĩu Njoki ndegũgĩkinya kũrĩa tũtakinyire, ona acio angĩ matigũgĩkinya kũrĩa aciari ao matakinyire. Koguo njuge inyuothe Ngai aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega, wendo ũcio ũrotũra thĩinĩ wa ngoro cianyu, na inyuĩ mũngĩgakorwo mũbatarĩte Mwathani, mũbatarĩte andũ, Ngai akamũkĩra. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ twakena mũno ta bamĩrĩ yakwa. Njuge Ngai amũrathime. Ndikwaria maũndũ maingĩ, Ngai enda no tũrĩonana rĩngĩ, no inyuothe nĩ ũndũ wa kũnyita itemi, Ngai aromwĩka maũndũ mega. Twathiĩ tũthiĩ na thayũ na inyuĩ mwathiĩ mũthiĩ na thayũ. Mwena wa kĩgongona njokerie Apostle Samikei ngatho tondũ nĩkuo Njoki akoragwo e mũcirika. Rĩu atanoka kũrĩa ti ndagĩtũrĩte nake kũrĩa, arĩ mũcirika wakwa. Thoroma gĩtĩo mũtungatĩri Mary Lincoln na kwĩna wĩra mũritũ wa gwaka kanitha. Nĩ hĩndĩ araka kanitha kũrĩa Rũirũ, ma nĩ akũrehera ciringi 5000 na thikũ cia kwĩ mũingĩ ũheanĩte icio kuma rĩrĩa nyambirie gũthiĩ. Githĩ tiguo? Ngai akũrathime mũno na agũtũrie mũno. Maya karamu ngũgwĩtĩre kairĩtu wĩtagwo atĩa? Stella Wangari nakujuanga. Kairĩtu gaka getagwo Stella, marora ũrĩa gagwĩka ciringi 2000. Hũrĩra kairĩtu gaka rũhĩ rwega, andũ a Ngai. Mũmũthĩ nĩ ũkũina leo, utaimba, si ndio? Hebu chukua kalamu, kalamu hapo. Hebu lipa vile unataka, lipa vile unataka. Eh, lipa tu vyenye unataka. Sawa sawa, niambie. Harakisha, harakisha, harakisha. Tora kairĩtu kanini tu oro ũguo kena roho wa Ngai na ũgĩteng'erie, ũteng'ere, ũteng'ere. Ũyũ nake etagwo Mary Kamau na tucemanagia nake kũrĩa mĩthako-inĩ Central Cinema, Ndoro TV. Na nĩ arehera mũndũ gwĩtwo Njoki wa Ndegwa ciringi 1000 mũringĩre irũhi rwega. Oya ũcio nĩguo roho rũratawara gũkũ. Chukua wĩna kaci kana ũgũcoka thimũ-inĩ, ũgũcoka thimũ-inĩ, coka coka hau nĩgetha mũndũ ũngĩ okage. Ũmũthĩ mwĩtĩkĩre inyuĩ wengi ũguo tondũ Njoki ndarĩ eka igongona ore ore. Esikim akũhe ngiri na we mwene acoka ongerera magana mangĩ merĩ cia karamu. Mũrire irũhi rwega. Ai, mũringĩre irũhi rwega, ndamũthaitha andũ a Ngai, mũtigathũkie igongona tondũ igongona rĩhana ũguo. Asanti. Ũcio nake etagwo Jefa C mwenyewe kana Mũrori TV. Hey, nĩ ũrangũma mũndũ ũyũ, ũrangũma nĩkĩ? Amba ũreke nyone wega. Na rora haha, Njoki nĩ akũhe ciringi 2000 na acoke ĩkĩra hau kĩanda 500 cia karamu. Mũrire irũĩ wega no ĩrĩ TV ĩrĩa ĩtainainaga yoyaga mĩgomo. Mĩgomo yothe ĩkoragwo kuo. Nĩkĩ nĩkĩka ona ndinamenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũkanjĩra na mĩrĩ Kamau. Haya, tũcoke gĩthomo-inĩ, tũcoke gĩthomo-inĩ. Na mĩrĩ Kamau wa Central Cinema nĩ atũgũrĩra karamu kau ciringi 200. Ugai arathimwo. Tiga kũnyita balance tondũ ndiragwĩtia kĩndũ kĩngĩ, ndiragwĩtia kĩndũ kĩngĩ. Thikĩrĩria haha, okĩrĩ mũrango mũtwe ũhetwo maĩ 2000 rĩ. Thikĩrĩria, Njoki wa Ndegwa 2000 nĩ ciake na 1000 nĩ yace Ceci o nĩ mũrata waku wamwĩtĩra. Rora Ngai ũcio nĩwe mwathani. Ciringi 3000, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Bishop Sekauma. Eh, sawa my brother, ũkanjĩra rĩtwa. Eh? O Ben M ciringi 1000 na cia karamu. Ben M ĩno nĩ andũ mareka na cia karamu no sawa, hatirĩ mbara o tondũ twakena. Onake nĩ mũratha waku etagwo atĩa? Mr. Dan, ũkũrĩhĩra gakaramu gaku na ũrĩhĩre bene na ngoro theru. Cieterera ũguo, njeterera rĩrĩ iroka. Ciringi ngiri ngiri, maũndũ nĩ irio wega, ndamũthaitha. Asante sana. Njoki aini mahana ũguo, si unaona? Ĩni. Haya, aya mandĩkĩtwo haha nĩ ageni a gĩtĩo, no itaneta ageni a gĩtĩo tondũ Njoki nĩ mũthaki wa mĩthako, njĩtĩkĩriai njĩte arĩa othe athaki a mĩthako na content creators othe moke masapoti Njoki. Si hapo ni sawa? Ĩtwende magũsapoti ĩndũ masapotaga nĩ marũgame wakairũ nauma haha acio nĩ gĩtĩ gĩtĩo. Haya, athaki a mĩthako mwĩkũ? Arĩa tũthakaga mĩthako ya ngerekano, ukai haha. Najua tuko wengi, hao ni wengi. Content creators hao bado ni wengi, wasimame. Eh? Atemeku atekuvai atekuvai ndio na niko kimenyera haha. Eh, nĩ moke matuonie othe, nĩ moke. Kujeni, kujeni wote, wote wakuje, tukumamenyera haha na tukiharakisha hanini tafadhali. Vile umeona waimbaji wamefanya, tufanye tu hivyo hivyo. Mundu nĩ ũrĩtwĩraga nũ tukamũmenya, ũrĩa wĩtanagĩra TV yake tukamũmenya, nĩgetha maũndũ magĩre. Na ni wengi. Eh, tuwapigie makofi jamani, tuwapigie tu makofi. Unaona maũndũ maya mangĩaga gũthiĩ ũũ kũihũraga gacoka gwathũkana. Bata nĩ mũndũ wothe wĩ gũkũ. Kila mtu wĩ gũkũ atigĩrĩre nĩ support Njoki. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩ gĩkeno kĩa ngoro yakwa, ngoro yake, onawe no ũkene ũiguĩte mũrata waku nĩ ũra moke othe. Coka hivi baba, coka na gũkũ, coka coka ũũ mũrathiĩ kũraihu nginya mũtironeka. One nĩ ũguo kwĩrĩria hau asiata wanachukua. Si pia nyinyi ni wa hapa? Si useti vizuri alafu ukuje. Eh, seti vizuri alafu ukuje. Let's go. Ah. Ate mzate. Ozambe. Oh. Oyo rĩu. Kaja. Karibuni sana. Haya. Ukaimukite. Tutaenda bio bio kidogo. Haya. Ona mekuheo tũramu tondũ no andĩki, si ndio? Waruno ona haya rĩ mekuheo tũramu. Hebu sikizeni hapa, mtu akitoa pia ya kalamu naweka kando, ama unaitoa tu, unaitoa tu hapo. Sasa ndio mambo ikuwe sawa sawa. Ona no andĩki, mtu atakuwa akijisemea chini. Mwathani ũrogocwo. Haha rĩtwa njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ kana njĩtagwo Shakira rĩu yana kũrĩa ũguo. Asante. Nake we mwene rora ciringi 1000 cia karamu ciĩko nĩũkũruta mana ndũkahĩngĩce. Thank you. Mũtigeke ũndũ wa kũhĩngĩca nĩgetha tũteithie mũirĩtu ũyũ. Ciringi 2000. Nawe rĩtwa ũyũ na ũyũ nake nĩ magĩrĩ magĩrĩ, andũ maigaga magĩrĩ mũgũrũki mũhũrĩre irũhĩ wega. Ciringi 2000 karamu aigua nako nĩ agũrũka nako. Na wewe ni aje? Wewe ni nani? Wewe ni tata? Tata Mary? Dada Mary kana tata Mary? Tata Mary kana auntie Mary? Nake nĩ arĩhe kĩrĩa enakĩo na tũramũkĩra ciothe na ngatho. 150 mũhũrĩre irũhĩ wega. Nawe? Eh? Ũyũ nake nĩ Ngai. Ũyũ nake nĩ God of fear. Nĩ mũranyita? God. Eni. Na nĩ masupport mwana wao ciringi 1000 ng'ima. Mũringĩre irũhĩ wega. Alafu ũtaka kũrĩha karamu wega. Ona ndũkũrĩha? Eh, aiga ndekũhenania. Ĩ mauma hamwe na waini. Haya, ũyũ haha mwena wa ithi na tondu aragia ta kubai rĩ, aiga arũgamĩre kubai na ndũgakĩrie kaũndũ kanini tu gagũtũma andũ metĩkie tũraria ta kubai nĩ ũndũ wa time. Okay, the journalist comedian na nĩ ngũthoma mohoro njoke njarie ta kubai, nĩ tiguo? O njarie o ta kubai. Okay. Nĩthire ndagũra maguta betũrũ igĩrĩ, betũrũ rita igĩrĩ, ndathi ndanyuithia kamwaki gaitũ tondũ nyonaga ta kanenehaga gatuĩka ngari. Abana nĩ mũũru. Ũkae, ũka. Kaũndũ kau weciria atĩa? Atĩ yagũra betũrũ lita igĩrĩ yahe kana kao kanyua na tondũ nĩ cia gakũra gatuĩka ngari taiga kangĩ. Nĩthire obici na kamba nako wĩra anjĩra atĩ no njũkire na ndigiri, nĩkĩo ndeka na ndigiri nĩgetha njũke nyenete wĩra. Ũyũ rĩ either akorwo ageretie kubai agaikara thĩinĩ wake, etiguo. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega wega. Asanti, asanti. Haya, huyu naye anaitwa Millicent na nĩ akuongerera 600. Mũhũrĩre irũhĩ rwega, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na wewe ni nani? Mũndũi. Ũyũ nake nĩ mũndũi, nĩ mũranyita? Kĩmũndũi, kĩmũndũi, ciringi 500. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Mary Kamau we nĩ ũrutĩte. Ũgacoka wagĩra Pastor Grace oro kũrĩa. Pastor Grace ũkaha. Nĩ kuma ũraima kana nĩkĩ? Ũka, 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 ũka. Ndagĩa na nganja nyingĩ mũno. Ah, okorwo kĩbeti kĩu nĩ sawa. Ĩĩ. Kĩbeti kĩu gĩ We mbere we, wathiĩ na gĩbeti kĩu ũtũme mbia icio cia njoki cithiĩ. Oya mbia. Ndũgwĩbangĩte? Ma ndũkamake. Wĩtagwo atĩa? Mamwĩtaga atĩa? Mamwĩtaga Munyi, no rĩtwa rĩaku nĩ Moses Waithaka na ndegwĩbangĩte no nĩarehe merĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Tũratukania ũguo. Rĩtwa? Wakĩrega? Rĩu wewe wakĩrega? Sawa, wakĩrega. Na wakĩrega ma nĩarehe 500. Tũhũrĩrei wakĩrega rũhĩ rwega. Andũ acio othe nĩngũcoka ndĩmete haha mũigue ũrĩa maugaga. Githĩ tiguo ĩ? Ũyũ nake nĩwe wĩtagwo Kũi Kamamu 500. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Nacio cia karamu rĩ, aruta 100 mũhe karamu. Chukua, chukua, chukua. Thank you nĩ gwathĩka. Mwathani akũrathime nĩ gwathĩka. Mami wa mami wa Wangarĩ ciringi 1500 mũhũrĩre irũhĩ rwega cia na cia karamu arĩha 200 kaci. Mũringire irũhĩ rwega. Thank you nĩ gwathĩka. Mwathani akũrathime mũno nĩ gwathĩka. Na wewe Wandorogathi Wandorogathi comedy 300 cia karamu ndũkũruta rĩmwe nĩ ũkũwenia tondũ rĩkĩrĩre haha njĩtĩkie ĩni ũka haha ũka haha ũka mwena ũyũ wĩta wĩ haha ĩni mwanake ũcio nĩ wa gwathĩka nĩ ahũrĩrwo rũhĩ we wa makũgi makũmi oĩ ngũiguĩte makũmi wa makũmi nĩ 500 na ngerera 100 rĩa karamu mũhũrĩre irũhĩ rwega oya nĩ gwathĩka wathĩki waku mwathani arowona ĩwe atĩ waũ tata wa bebiero ngai ciringi 500 na 100 rĩa karamu mũnengere mũhũrĩre irũhĩ rwega thengiũ nĩ gwathĩka na wewe ushatuma tuma tuma ukiwa hapa fungulia mwingine nawe ndu eh? Sawa mĩthako-inĩ he rĩtwa rĩrĩa tũmwĩtaga Waithĩra mĩthako-inĩ nĩ monaga magĩthaka na na njoki eh? Nĩ mũmonaga Waithĩra ũrĩa atatĩ aimaga njena nĩ nĩ aranya na nĩ wabate mamuoyaga kĩndũ kĩratwana maũndũ macio mũringĩre irũhĩ rwega Ngai nĩ ma Ngai warĩa mekuoyo mũratitũra ũmũthĩ mũgũkena reke ndĩmwĩre haya reke mambe makĩbange haya nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ mũkũigua maũndũ mũthĩ haya mwĩ sawa rĩu tũcoke haha ciringi 1000 mũringĩre irũhĩ rwega maũndũ mothe no nginya matwarane sawa oya ũrĩhe 500 we nĩ tũgũtĩĩte mũno rĩhĩra haha ciarikwo nje rĩhĩra haha nĩ ũndũ wa ũyũ ũngĩ Kawanjikũ ga Gatanga mana nĩ garuta 200 na nĩ ndĩrona thimũ mũndũ ũcio na ngoro ya wendo ũyũ no akũhe milioni na mbia mũrĩre irũmĩ rwega ugai mwathani amũtongie warĩha karamu tara mwanake ũyũ nĩ arĩha karamu ciringi 200 oya oya kangĩ no tiga ũgwĩtwara ah mũringĩre igano rĩngĩ ai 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 waruta ũrĩa cihana wĩtagwo ũũ wĩtagwo ũũ kana karuci waruta ũrĩa cihana na nĩ merĩ na rũciũ no akũhe milioni ũyũ ĩtiguoi karuci karotonga ugai ameni ameni twamũkĩra na ngatho mũrega wa ũ o mũrege wa kĩmiti kana njamba nene no nĩ mũthako tondũ kĩrĩ mũnene ĩĩ nĩ ma nĩ ma nĩ ma nĩ ma ciringi 300 ũrĩrai andũ acio rũhĩ rwega nĩ meka wega nĩ gũ support by the way tũngĩaga kuoya indo ciao Njoki no aigue ahetĩirio mũno tondũ matindanagia hamwe. 1200 merĩ cia Karagwi rĩtwa gĩikaro na Wangũi kana Wambũi Wambũi gĩikaro nĩ mũraigua wega gĩikaro na Wambũi TV mũhũrĩre inyuĩ wega 1200 ma karamu wagũra karamu na nĩ arĩha 500 cia karamu wa rwĩga nĩ ndũkuga ndangĩrĩha nĩ akĩrĩha ona gaka kangĩ kũrĩha 5 oya gaka mburaki rĩu oya kabura ah nĩ mũgũthaka rĩu ke thiĩ nani huyo mwingine atike oh nĩ message ĩtacokete haha aranjĩra nĩ agũra oh nĩ agũra karamu 300 na ici ingĩ nĩ aruta 400 wĩtagwo ũũ Shiko kwitu ona ndiakĩrĩria kũgweta oya karamu gaku mũhũrĩre inyuĩ wega 700 thank you Zedi sawa sawa Zedi aruta 700 na 200 cia karamu mũhũrĩre inyuĩ wega ndamũthaitha oya chukua rusene tene rusene tene rusene tene rusene tene aya rũgama evangelist nigetha haria Lucy ekũinĩra mũtukanĩrio mũtukanĩrio mũrĩ erĩ ũkaha ũguo nĩ wamenya nĩ ta Ceci Moi ambai mũtige Ceci mũno ũbanga ndakwĩra ũbange ndĩki eh Haya, thikĩrĩria haha wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy nĩ aragũsapotete ngurubu-inĩ na thaa ici ningĩ nĩ akuongerera ingĩ 3000. Acoka haha na atũmwo nĩ Reverend Kega wa kũrĩa Thika Kĩganjo nĩ ndũmũĩ amũtũma ciringi 2000 mũhũrĩre iruhĩ wega nake nĩ ũndũ wa gũkinyia mũhũrĩre iruhĩ wega acoka haha ũguo aiga ekũgũra gaka ũrenda kũgũra cigana kagũra nyone ona ndenda mũrũgame hau mũine tũkwambia na evangelist laini ĩyo nĩ ngũthondeka mũtikandindĩka maũndũ-inĩ mũreke thiĩ na njĩra ĩrĩa mwathani arandeithia haya Cecimo na rĩu nĩ tũkũrora mũgũrĩre wa kanyamũ kau mũno tondũ nĩwe ũgũkorwo wĩ wa mbere biũ ĩĩ na nĩ ndamera inyuĩ noyo andũ mekũgera Mike ndakĩrotera nĩ ũreka Cheki. Haya. Mwathani agocwo ngeithĩka rĩngĩ mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe njĩtagwo Evangelist Mary Lincoln na ndĩ mũhonoku no igua ruthu nĩ sawa thank you DJ na nĩ ndĩraka kanitha Rũirũi eh ate nĩ mũroka kũnisupport eh Rũirũ harĩa borithi rĩ hatirĩ njĩra ĩrĩa ĩthiaga tũrathiĩ na Gĩthũngũri hatirĩ Shell petrol station ĩ hau hau opposite hau nĩ hega hau nĩ hega DJ sorry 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 kana DJ nyine na kanua tondũ no nĩkĩinĩte ambia hũra njoki rũhĩ rwega wona mũndũ ũtarahũra ena ũiru hũra njoki rũhĩ rwega thank you niĩ njĩtagwo MC Karanja wa Ng'endo na niĩ nĩ kũina nyinaga njũĩkaine mũno na kĩgoco ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ngoragwo kũrĩa kwa nyũmba itũ TV kuma 1:30 cia ũtukũ nginya 4:30 na mũkeroraga githĩ tiguo ngĩngĩinaga ciakwa andũ manjũĩ kana nyinaga nyĩmbo ciakwa ndĩna arubamu 3 na ndĩna rwĩmbo ndiũĩ DJ wĩna rwĩmbo rũrĩkũ ngwĩciria no tũrũgame tũgoce Ngai twĩna gĩkeno no korwo ndũrũĩ ũhũre karũhĩ twĩna kĩnyĩrĩ rũgama tũhũre rũhĩ ũguo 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 hũra karũhĩ ũguo andũ a kũrĩa Naikuru rũgamai tũgoce Emily Kĩgĩra kĩmwe senti ngũkwĩrĩte kĩmwe nawe wahũra igĩrĩ ndagwĩka o wega biũ kĩu. Sawa, tũikarei arabu nĩ mũrathiĩ wega mũno tondũ nĩ mwatua rĩaku ta ũrĩa mũndũ ũrakwambĩrĩria njoki rĩu ũyũ athiĩ na ngia njega biũ rĩtwa ũyũ nĩwe wĩtagwo Sara Tito okorwo nĩ mũigua Sara Tito ambia na ngia njega mũno ciringi 3000 no nyende mũmũhũrĩre rũhĩ wega. Sara Tito ũka mwena ũyũ nengera karamu kamwe kega ũyũ nĩwe wa mbere piũ nĩwe ũrakũhingũrĩra maũndũ nyita gaka si watu wa kamera mnachukua vizuri nyita gaka asa nyita nyita ndũngĩkĩra ũyũ wa mbere nĩ ũgwati mũnene mũno ndigũgwĩtia ngiri he matano Sara Tito tega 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 gĩranga ũcio ndamwenderia ũguo akũhingũrĩre o ũguo na mũmũhũrĩre rũhĩ wega andũ a Ngai. Aha, ũcio ũngĩ wĩna kacini oke jina ni nani? Ha? Rose wa Sharon. Oh, Rosa wa Zion ciringi 1000 ũraikĩrĩ tũu rũhĩ wega ũka Rosa hizi hizi tunalipa kenye unataka hebu lipa kenye unataka unataka kulipa ngapi hata kwako tutafanya hivyo hivyo sisi ni wangwana sasa sasa harakisha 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 o nĩguo tũmona tũma haya tũma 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 wewe ũnjĩrire nĩ Hana Njoki ũguo nĩ namesake ciringi 1000 kuma kwĩ Hana oya karamu kau Hana na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩha ũrĩa ũkwenda he ũndũ ndeciria ici nĩ mbia wagaya na ndũgakararie roho wa Ngai ici nĩ mbia wagaya waruta 1500 hũrĩrai sana rũhĩ rwega rĩha kau ũrĩa ũkwenda gerera ĩno okorwo nĩ kũgĩra gerera ĩno nĩ nduma o hau gĩra ũrehe ũguo tũthiaga wega mũno mũhũrĩre indo wega ndamũthaitha atũhete 1500 athiĩ kũrĩha karamu ciathiĩ ũnjĩre ndenda kuona ici cia karamu o citiũkĩte rĩtwa nũ o sawa unaitwa nani James Muthoni Mugo asante tumepokea na twamũkĩra na ngatho ena 100 na ndanehitha ithe tiguo ĩ ye no ĩtuĩke kĩrathimo kĩnene mũno ona kahĩ kaheanire thamaki igĩrĩ kahĩ kaheanire thamaki igĩrĩ na mĩgate ĩtano ithe tiguo na ikĩhũna andũ 5000 keti kwanza ũcio nĩ arĩha karamu mũhũrĩre irũhĩ wega eh? Nake Sara Tito nĩ arĩha karamu ciringi 500 mũhũrĩre irũhĩ wega kuna mtu mmoja ngoja kidogo hena mũndũ ũmwe ũthire kũgĩra cia karamu agĩrĩire mwena ũrĩkũ nyendaga gũthiĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ kuja kuja biũ acio maraingĩra me karibu sana Pesh waimbaji wako hapa mũtungatĩri Jeff aini me haha na nĩ ihinda rĩao gĩi harĩa aini aini acio maraingĩra ũkai haha mũreke tũgĩre kamũbango kau mũtungatĩri Patrick tũrathime mwana witũ ithe tiguo ĩ kana mumeripa mũtikambie maũndũ ma mbica na mbica ikũgiria na mũmũhe namba nako kairĩtu kanyu gakazi ciringi 1700 asante nĩndakũhete ingĩ ĩni karai ithe mwĩbangĩte haraka rĩu na kabro ciringi 500 ndamona ĩwe nĩndĩramenya noguo kuga mamu wa Njoki gĩra kĩheo gĩkĩ wa gũkũ ndona kũrĩa ndorete wa kawakĩgĩra ku ĩti ũyũ wa Nairobi ena mbũtũ kĩheanange mbio mbio gatua Ĩĩ, ona nĩguo nyitĩrĩre tũtikambie tũtigaikere tũtiga Ngai ũyũ akĩrĩ thitima ũyũ akĩrĩ thitima. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi. Atĩrĩrĩ, seriously. Hau nĩ hega. Asanti. Asanti. Ũrenda kũnjĩra nĩ mũcoro ũcorete? Nĩwe ũcorete? Wĩtaga atĩa nĩgetha makũbuate? Mchoraji. Nere wega. Ĩtagwo Paki Mchoraji, no nyone Facebook, TikTok. Asanti. Nĩ mamu wa Njoki nĩ akena. Kenia Njoki nake. Yamba ũkenie Njoki na kanyamũ o kanini aigue wega. Haiya, mũndũ ũcio ti mũcori Ngai. 0745 Pius pianist. Etia kuona. Ukai ũguo guoka. Mũndũ wapi makofi. Ongerera, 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 ongerera. Ongerera nginya akinye nigetha tũrehere ndungata ya Ngai. Amen. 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 Hallelujah. Mwathani agocwo. Mũrĩ anogu. Mũrĩ anogu. Mũtigetĩkĩre kũnoga nginya kiugo kĩa Ngai kĩrekererio nĩ ũndũ wa gũkĩrathima mũndũ gwĩtwo Njoki. Congratulations Njoki. Ndĩ mũkenu. Ndĩreraga andũ harĩa kanitha-inĩ ngamĩra Njoki ndamũmenyire atarĩ aina kana ndamũmenyire na itoĩ kana no aine na rĩu okĩte akaina na Ngai akamwambararia kũnene mũno. I'm so happy for you nĩ gũkorwo ndĩ mami wanyu. Ugai amen. Amen. So I want us to appreciate the man of God agĩũka kũheana kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Tupigie makofi mzuri. Karibu sana, karibu sana, karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu aheo goci. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Ngakena muno na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kanya na kahinda gaka. Cho, cho. Thank you. Thank you my brother. Nĩ tondũ wa kanya na kahinda gaka atũhete mũthenya wa ũmũthĩ tũgoka gũkenera ũmwe witũ tondũ ti itherũ nĩ tũkenete. Bwana Yesu apewe sifa. Gũkorwo ũguo Ngai okĩra Njoki. Nĩ ndaigua ngoro yakwa yakena mũno. Nambe gwĩcokeria ngatho nyingĩ mũno our MC tũmũ appreciate na makobi mega Mr. Paul. Mũbĩa ndũhĩtĩirie. Niĩ ndĩ mũciari wa Njoki na no nginya ingĩokire no nginya ingĩikaririe mwana nĩgetha nyone Ngai akĩmwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenda tu o tũine worship ĩmwe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ona kũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũine tuge hamwe. Gũtirĩ Sema hakuna Mungu kama wewe. Sema hakuna, sema hakuna popote. Sema hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Sema hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe. Sema si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Sema si kwa majeshi wala silaha, oh, ni kwa Roho. Sema na igũrũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndakena mũno ndagũtĩĩa mathaa na mahinda maya. Thengi nĩ tondũ wa wega waku, thengi nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ, thengi nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ kuma rĩrĩa igongona rĩrĩa mbĩrĩirie Ngai witũ nĩ tũkuonete na nĩ tũrenda kũingĩra igongona-inĩ. Mũthamaki nĩgetha tũrathime ndungata ĩno yaku, tũrenda kũmĩtigĩra roho wa kũgacĩra na gũthiĩ na mbere na gũtherema, na nĩ mũthamaki mwega tũkĩingĩra thĩinĩ wa igongona rĩu, ndaria roho waku mũtheru athamake handũ haha, roho waku mũtheru athamake handũ haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke ciugo iria Ngai witũ tũngĩrekereria twerekeirie njoki cirotuĩka kĩguni, cirotuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na weka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na irokumio. Rathima yothe Ngai witũ megũkĩte no meke maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo Ngai thimũ nĩ inyuothe ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu aheo ũgoci. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa kũhekania na kahinda kau. Nyambe njokerie arĩa othe megũkĩte ngatho, atungatĩri nĩ ndĩramona, ndamenya matihetwo kanya na ingĩtĩkĩrĩka tu na gĩtĩo kĩnene no nyende kũhe pastor arĩa me haha, ndungata iria ci haha, o kanya tu ka ndagĩka ĩmwe kĩmwe tu, tondũ mũbĩa rĩu wĩkire ũguo rĩ, reke ũkũhe tu ndagĩka, niĩ ndigũikara, ũkũhe tu ndagĩka 10 nĩgetha ndĩkie ũhoro ũcio. Koguo ndungata cia Ngai ciothe iria ci haha no nyende itanaria, no nyende tu tũke tu na gĩtĩo kĩnene tũgeithanie nĩgetha njoke njarie hoe tũrĩkie.